Ndwere tweciragia ati tumurimo twa mahindi no kamwe. Ina dike ona kiuria kembere kira ndenda kumuria ndagitari warikia kugeithika ni gukuria kana thina wa mahindi ni ukana na miaka tondu na ithuĩ ndora ni turakora twina gathuri keha. Na kiuria kingi ona andu aingi muno moritie thutha ucio ni atiriri ukamikisha no ndagitari oka ni ukamuria atiriri niki gitumaga nie hingo ciothe ngikara kana ngirugama ri ndaikara thi ihinda inini ngirugama ri njiguaga tu o mahindi makwa magamba kwa matiathikiriirie amerire ni katiriji Daidari we mwega. Ni mwega muno Mansai. Na karibu sana. Asante sana. Ni twakena ni gukuona hindi ingi. Ona ndakena ni kumuona hindi ingi. Na ni tukinyuthita na mbere tungatite andu muingi wa bururi. Ona no kunyumite tha ici. Very good. Thank you. Na karibu sana mitambo-ini ya Kameme. Asante. Ni tugugutanyite na tukugite uthiururu. Muthoni ukaiga ndarakuona. Twamwira ni mbura. Ni mbura. Ya no njuge ti mbura. Yes. No andu aria mangora ofici-ini kiho. Very good. Magituragwo ni mahindi. Niguo. Ningi akimatiga murango-ini. Karibu sana. Ndike kana kwamba gucokia ciuria icio igiri nigetha ugicoke riu ukigeithia muthikiriria kana ukugeithia muthikiriria ucokia ciuria icio igiri. Ngwicia nyambe ngeithie muthikiriria nigetha ngorwo nani nge welcome gikaro giki ngiki welcome. Thank you. Muthikiriria wa Kameme ndakugeithia hwaini wa umuthi. Ndera Ngai thengio ni guturehe gikaro-ini giki thie na mbere kumuthomithia uhoro wa mahindi. Ritwa njitagwo ndagitari Ann Nyokabi wa Kamunge ngoragwo ndi ndagitari wa mahindi guku Nairobi. So last time itanacokia kiuria kiu ri Mansai Mone ngoragwo ndi lecturer ni thomithagio uhoro wa anatomy and physiology na physiology before twanjiriirie kirathi kieru ri twambaga gwika recap ya the previous lesson ya twathomete ni undu wa mundu mweru watuika wa guka. So last time kana wiki iyo thirite ri ni twaririe uhoro wa mathina ma mahindi kana mirimu iria itagwo ya mahindi na githungu niguo murimu uria witagwo wa arthritis. Tukiuga arthritis kana guturwo ni mahindi ni haria urakorwo giturwo ni marungo. Ni twagayaniria arthritis tukiuga ni ikoragwo ire mithemba mingi na tukiaria uhoro wa iria itagwo osteoarthritis iria ikoragwo ikinyita marungo maria manene. Tukiheana example ya marungo manene ni ta maria ma maru ma ciande na makuria munyiginyigi-ini. Oho ni tugire ni gukoragwo ni iria itagwo rheumatoid arthritis tukiuga uria yukaga thiini wa mwiri na tukifafanua tukiuga ni kuri dariri iria ikoragwo igikuhe warning ni uragia mathina ma marungo. Na dariri icio ni twaugire ni guturwo kwa marungo iria tugaga pain on the joints. Tugicoka tukiuga ni ukugia na kindu gitagwo cracking sounds ati mahindi mau ni manjagia kugamba kokoko. Tugicoka tukiuga ni ugia na kindu gitagwo stiffness ati ndurahota gukunjura marungo mau. Tukiuga riria uraremwo ni gukunjura marungo mau ri nirio kio uremagwo ni guchuchuma kana gukorwo kiambata kana guikuruka stairs. Ni twaugire ni ugiaga na kindu gitagwo kuganda iria twetire numbness. So icio nicio ira tugaga dariri cia gukuonia ni urathemwo ni mathina maya ma arthritis. Oho tukiuga ati thino wa osteoarthritis kaingi ukoragwo ukinyita maru makagia na kuiba ahutia iru riake ri akaigwa ni riibite kana arora iru rimwe akona ni inene kuri ria ringi. Kuiba kuiru ni dariri imwe ya kuonania ati hena thina wa irungo riria ria iru. No tugire atiriri niki kirehaga thina uyu wa osteoarthritis. Tukiuga otoguo wauga ni gukoragwo na kindu gitagwo cartilage gakuniko gakoragwo gakunikire mahindi maria ihindi ria muthirimo ihindi ria na rugongo nigetha itikariane ni hakoragwo na kindu gitagwo ngirithi. Hindi ria indo ici cieri ciatuika cia kunyiha ri thina ucio ni utuikaga wa kugia. Riu gacokia kiuria giaku wanjuria atiriri thina uyu ni ugiaga no kuru. Riu kiuria kiu ni ndacokia atiriria twathie tukurite niho tugiaga na kindu gitagwo degeneration gukura kwa mahindi maria na kindu kiria gituikaga affected kia mbere ni ria tureta cartilage niria itagwo thinofio. Ugo riu niguo twathomire last time uhoro wa murimo wa arthritis. No ho no wauga atiriri kata na Mansai Mo ati no amenyire ni mahindi ni magiaga marima. Jokere njuge yes mahindi ni magiaga marima na tugire magiaga marima ni tondu ni makoragwo maigite indo cietagwo minerals ta calcium. Mwiri waku gituika wa guteria tureta calcium ri iria ikoragwo igitwo thiini wa marima maria ri tutigagwo na iria twetaga the naked bones iria ikoragwo riu na pores iria igucagia heho. Koguo riu niho twonire ni tugiaga na dariri ingi ya thina wa mahindi iria ikoragwo ni kuigua heho thiini wa mahindi
maku so iguo niguo twathomithitie. Very good. Na kugiciria no to jump start. Ni da jump start. Yeah, which is very good. Yep. Riu mathina ma mahinde matigithirire hau. Matithirite hau. No twende gutonya riu gikiro-ini kiu kingi kia mathina maria makoragwo makirotwo no atwirire mathina ma mahinde ni maingi taki. Ni maingi muno. Yes. Umuthi Mansai ndirenda twarie uhoro wa kindu gitagwo rheumatoid arthritis. Eta muthemba ungi wa arthritis ikoragwo igithumbura. Rheumatoid arthritis to kuga ni autoimmune. Ati immune yaku ya mwiriri nirahurana na kiria gitagiriire na ni kuhurana kwa joint. Maybe fafanue demorie kana demere wira wa immune system tondu ni system ikoragwo iri very vital thino wa mwiri witu ri wira wayo niki immune system niwe ikoragwo igituhurira mirimo thino wa mwiri witu. True. I want to give a very good example. Hede no kuragite na kinguki gia COVID. Netwageire na andu aingi mangituika aguthie ni tondu immune ciao ni ciatuikire affected. Aria mari na strong immune ne mahotaga kwigiriria matiagiaga na murimu ucio kana andu anene haga muno. Na nikyo wonaga hede no ya COVID andu aria mena mirimu ino tugaga chronic illnesses ta diabetes, hypertension, arthritis, immune ciao tondu ikoragwo ithiri ni meragwo metheme muno na murimu ucio kana megitire ni tondu immune ethe matirehota kuhurana. So ugo niguo immune erutaga thiini wa mwiri witu. Niguo Riu nego kinyaga handu mwiri ukagia na kindu twitaga confusion. Ona ithuĩ ta madagitari na researchers ri tutire twagia na specific reason iria tumaga immune ino etuike ya kuhurana na mahindi. Koguo riu tukagia na condition nino tureta autoimmune disease condition kana murimu ucio tukawita rheumatoid arthritis. Define arthritis togire negoturwo kwa marungo. Koguo neno rheumatoid egoturithia marungo maya. But now ne hagiaga na kindu gitagwo ni ukuhota ku differentiate dena rheumatoid kana dena osteoarthritis. Oko differentiate atia kana kumenya tofauti ni atia. One, rheumatoid eibagia to joint tuothe tonini. A very good example ni to joint twa moko turungo twa ciara cia moko. Ukona ni cianjia kugonyoka, ni ciaiba, ni ciagia na tuthunguri kana tuwibo tuiguru. That is one, tuwibo turia tonini. Rheumatoid ino ningi ni thiage kanyita mahindi maya manene. Mahende maya na manene ru matikugia na kindu gitagwo degeneration uria tugire cartilage ni guthira kiria ekaga ni kuiba eibaga ngirithi nayo egatuika ya kumata na ruo rugakiririria makiria niho riu tuonaga hindi ria kwagia hehori kana andu aria maikaraga kuria kwi heho ta irima cia Nyandarua na gwitu Mount Kenya ri kwagia heho tugaturwo ni andu rheumatoid magaturwo makiria netuikaga ya gutamba ona egatua kuingira thiini wa system ingi tuga iraingira thiini wa jointi yaingira thiini wa mahindi tondu ni hari difference ya ihindi na iria twitaga the joint. Yaingira thiini wa mahindi riu ukona mundu ucio ni araturwo ni ihindi na nyama. A very good example ni riria araturwo ni ta kiero gigakorwo ni kiaiba ni kiratura na ni kiraganda. Mansai mutugithie na mbere na rheumatoid arthritis ri ni gwenda kwaria uhoro wa kuiba na guturwo kwa maguru. Na dari uhoro wa maguru ri ni kuma iru-ini goikuruka okuria ciara-ini. Mithirimo ni turaga, mithirimo ni iguaga heho na mithirimo ni iguaga ikihia. Thina ucio ungitamba wingire thiini wa kuru tureta maguru kana iria twitaga the leg kuma iru-ini goikuruka okuria kiandari ni akwanjia kuigua uhoro wa guturo ni maguru mau. Akajia kuigua ni tarararakwo kana ni tarahia iria twitaga burning sensation kana akaigua taratabwo ni indo na athie kurora ndarona indo icio. Riu hau kuonania ni tambite igathie ka affect ginya iria tureta mahindi nyama cia mwiri na iria cietagwo the nerves. Na riu gwenda kwaria uhoro wa rheumatoid arthritis uria affectaga iria twitaga the nerves. Thina uria wonekaga muno ni wa kuganda. Kuganda andu aingi matimenyaga niki. Kuganda ni rio raigwa ni ta maguru maku ni makuire. Totaramaigua exactly that is the word. Ukaigwa ni totaramaigua. Hindi ro taraigwa maguru maku ri kuonania nerves ni cianjitie gukua kehuthirirĩtwa riu kana ni cianjite gutuika affected.
nigetha mamenye uhoro wa nerves ingigukunya man Simon ni ukuigua ruo reason kwina waya iria iratwara information na nicio citagwo the nerves irathi igatwara nginya ira twitaga the central nervous system ira twitaga the brain ngigia na gukua handu hanini ri niho riu twanjagia na kugia na thina wa kuganda ukaigua maguru mau nduramaigua kuganda ku kungithie na mbere ri ni tugiaga na kindu gitagwo burning sensation ndigwa araigua maguru mau magiakana utukumageria gukoma mehumbirite mirengeti ri maguru mau ni marakana kahumburia amaruta ningi makaigua heho rugo niguo murimo wa rheumatoid utwikaga wa gutamba maybe mundu no anjuria atiriri rheumatoid no ndagitari niki how twauga autoimmune kwe antibodies irarutwo ndateteria nigetha thie haria ha mithondekere igathie specifically to the joints ikaibithia joint na igaturithia ni tuthie riu hari uhoro wa riri wa guthondeka ndikahe na kiuria tobe tukinye hau ni tuthie uhoro wa ni atia ithondekagwo tondu muthondekere wa arthritis ti undu umwe na ndaugira guthondeka kwa arthritis ti kunywa dawa cia calcium tondu thia murwaru agakwira ndenyete dawa cia calcium ni ndukahe iyo tio treatment yayo he guthimirwo thakame he kuhurwo bisha na bisha no ikorwo iri the normal x-ray na no ikorwo iria twitaga ta cia MRI hari guthimirwo gwa thakame ri tukoragwo tukirora ki area detre osteoarthritis ne bisha ihoragwo nigetha ikorwo ikionania structure ya kirungo kihana atia twina cartilage twina thinofio mahindi mare ni manyitete ligaments iria i joint icio cieho iyo riu nio procedure ya guthondeka osteoarthritis no ino tureta rheumatoid no ginya urithimirwo thakame niki kiroragwo thiini wa thakame tukoragwo tukirora factors kana inflammation markers indo iria irehaga inflammation ni twikaga test o hakuhi ta ithano digocinem tondu twonia ningi twa manemu ri urona mundu okite na karatathi ndirathimirwo ici ndagitari njira riu kandi murwaru so reke tuge ni tuthimagirwo thakame na ndagitari no okoragwo akidecide niki giguthimwo no uthimiro test igere no uthimiro test ithano depending no ria ndagitari waku atwika wago kumenya kwe dawa inyuagwo na ikoragwo target ni kurwa inflammation kana ni kugoithia inflammation you know ige explain kidogo physiologically ure inflammation yukaga ri one thing mwire ni detectaga ni kwagia na kindu gitagwo pathogens kana thu cia kurehe mirimu ni cioka thiini wa mwiri mwire ucio ga detect ukanjia riu gutuma soldiers iria twitaga antibodies nigetha ithi ciurage ki ithi ciurage murimu uri oroka kana pathogens kana bacteria iria iroka thiini wa murimu process yothe ya inflammation no ginyeregia na wuibo na kugia kwa mai kogo joint iria nikio igiaga na mai so na ithiru tugithie go test kuria thakame ri turarora agency cirarehe inflammation ire ithiini wa mundu uyu cioneka tuka make diagnosis at mundu riu ni agia naki na rheumatoid arthritis leu ha treatment tukoragwo target ya kuguithia inflammation nigetha tukorwo tukinina ruo if you go to painkillers kunywa painkillers itherire gutire kindu rateithia murwaru reason painkiller ni ya ku block the pain but the cause of the pain kuria thiini ri which is the inflammation ri keirwo care kogo straight and good treatment neo etuteithagiriria hari thina uyu wa rheumatoid arthritis. Thank you. Good. Na tugicoka ri kiuria kire tukwamba kuyuria tukwamba gucoka ciuria kana maundu macio meri wariti horo wamo osteo na rheumatoid tuuria tirina nikio kiuria kire tukurania no ukorwo nacio cieri. Good. Thank you. Golichea oi ugenda guikara mwaka mugima uiga mbeca ukagura thimu wa thirai kana uheo thimu iyo oi uri hayo kahora ukimihũthĩra mwaka ucio mugima ngera ndiheo kahora nie atigethie mukuruga kuoni horo ucio Muikari wa Murang'a kuria kurigicĩirie twina date nawe gatatu gaka ukoshemanie na team Kwegankara Gathaiya Dennis aka Board Chair na Seth Jen Ngoni wa Thoita emwe kwemwe kuma Mukoyo Murang'a ni gatatu gaka tukigagara emwe kwemwe kuma Mukoyo Murang'a tumagaretio ni Safaricom Kameme kayo ka moige Woko ne mushie
gutire mundu tangienda witanio na king gutire mundu ungithura witanio na queen ene nyonete mwendwa wa kwendana nake nigetwo Jose Gatutura kana Machete the King ninyendete tabarĩra ya homoka thuri ogwĩtwo Mansaimo na Kata tukiinũka ũguo hwaĩ-inĩ andũ makiuma wĩra ũguo athuri acio nĩ marũragia wega gutire mundu tangienda witanio na Kameme kayo kamwiki Mwago tosha. This season, the ultimate football experience is here. Catch every thrilling moment of the English Premier League. It's 1-1. The German FA Cup. La Liga. Bellingham in there. Serie A. And all Manchester City games live on K24. This season, K24 ndio maskani ya majambe. Utapata futa yote from around the world ndani ya K24 TV na online kupitia k24.digital/tv. Game ni 90 lakini ball ni 24/7 hapa K24. Asante sana nima ni mitambo-ini ya Kameme kayo kamwiki nigetwo Mansaimo nina nigetwo Kata tukihomoka. Oh yes, na muthenya wa keri tukaragwo tukeria maundu makonainie na ũgima wa mwĩrĩ na gũkũ studio twina ndagĩtarĩ Ann Kamuge na tuthiĩte na mbere kwaria ndeto yegemainie na arthritis na twakorwo twakinyia hau tũrania atĩrĩrĩ kana no ũkorwo na arthritis ciarĩ ũthiĩ thimirwo wĩrwo rĩu we hatirĩ ũndũ ũngĩ wĩna cio ciarĩ. Yes, it's possible. Na ukoro wina cieri. Na explain tone ni atia ukwenda gukorwo na cieri. Mostly nere kwikoragwo ikianjia nigetha ugie nginyeri egi. The moment wagia no treta rheumatoid arthritis. Na itanacokia kiuria kiu Kata na Mansaimori reke nyongerere point on rheumatoid arthritis. Yes. Ne affectaga matuikaga ako affectwo. Ne nyitaga ciana muno na atumia. Ni undu wa immune gukorwo ciithi. So tugaga prevalence of a disease ekuoneka kuri andu anini na haria twaugire osteoarthritis yonekaga kuri andu akuru tondu ni kurika uria turathie tukurite. So going to your question woria kana no ikorwo both. Dauga ungikorwo wina rheumatoid arthritis na ika end up gutuika osteoarthritis. Gitumine ki we go back hari definition yito ya osteoarthritis wear and tear. Wagia rheumatoid arthritis no ginya cartilage area kunekeirera tugaga protection layer ya the bone no ginya erereka netuike ya guthira ne kuninwo ni undu wa kindu gikindeta kireto inflammation haria joint ni uria irahurana cartilage ya thira the next thing yekoragwo iki affect riu ne bone tondu cartilage ni ekunekeire so ekanjia riu mahindi kuriana so rheumatoid arthritis igacoka igatuika osteoarthritis. Nyongerere kaundu kangi hari osteoarthritis tondu tukire guthomithia muthikiriria mwiroreri witu nigetha makorwo makimenya osteoarthritis ne ekago kindu getagwo grading kana classification no uke tukuhure bisha tuone ni hindi iria itagwo mild stage tuhure bisha tuone it's at moderate stage kana tuoneke iri at severe stage iri mild na moderate hakwa njugaga is very treatable and manageable. Uguo ni kuga atia dariri ici cianjia guka kamwe twiriri wathi thibitari gukorwo at the early stage ya murimu uyu ni uguthondekeka but twathi haretwo severe stage ni hindi ihindiririkire riri othe twagia nginya ta rheumatoid ikoragwo very hard to treat riu haha koragwo ari kufa kupona na ikio twiraga arwaru aitu kana thikiriria aitu thi kwi ndagitari tiga igwika ki painkillers so ndacokia kiuria kiu ati ni ukwanjia na rheumatoid ikaenda gutuika osteoarthritis ginya haria tuga cartilage ni yareka ihende na ihende rigatuike naked shikahutania tukagia na osteoarthritis. Ndirona kiuria kingi na ndagweta hutio hanini ni kuri mirimu iria tugaga riu ati mirimu yo ni mirimu ya kumanage atwaga murimu ucio riu atikorwo na undu ungi ni kumanage uyu wa rheumatoid ri ni
treatable kana tondu waria uhoro wa immunity and all that. Is it treatable or is it manageable? Okay. Kiuria kiu kina ritwa treatable, manageable and curable. Treatable, manageable, the answer is yes. No 100% cure ikoragwo 50-50. Reason tugire ni autoimmune. So mwiri uyu waku ri na ndauga haria we even as doctors tutire twamenya the reason as to why uraruta kindu gigathie kuria thiini wa joint ciaku ri riu okaga tugeka kindu gitagwo proper management and treatment. Koguo ruo gakorwo kionio how do you manage this pain? The pain ino ikoragwo very severe, no utinde nyumba ukomete ni ruo ru. So no unywe painkiller ciothe cie thino itwike resistant gutire painkiller irekuigua. So riu ndugagikuonia how do you manage this pain? Okorwo kwina woibo yo tugire ni ukurehe kindu gitagwo deformity, moko makagonyoka. Koguo mundu ndangiruta daily or his daily activities wega tondu moko ni magonyokire. So tukamuonia how do you prevent gukonyoka guku? Ni twikaga physiotherapy. Tondu tugaga physiotherapy ri neria itagwo rehabilitation. Urashokia mundu yo back to normal. Na all this achievagwo ungioka kuona ndagitari on time. Yes. Tondu riu we no ndagitari. Na we no ocemanagia na andu aya. Hakinyaga ati mundu ka thibitari hindi agonyokire twana. Hakinyaga riri one thing kindu gitagwo lack of knowledge na ignorance. Jari uhoro wa lack of knowledge kwaga githomo giki. For instance, umuthi ni tureka kaundu kega muno tondu maybe ni twarich andu aingi ngiri nyingi mamenya uhoro wa dariri ici. Mundu utari wamenya uhoro wa uria dariri kana murimu kagari we atengagirira tutawa turanyuo ni neighbor kamwira how do niho lack of knowledge iroka ate ndamenyaga na ndaramenya kogo ndarona fata wa guthie thibitari. That is one reason. Haha hangi twauga gukorwo we ignorant, you don't care. Kogo ukaignore maundu mothe. So topic ici turatuika kurehe guku memerekia-ini ri ni iramateithia nigetha magie na knowledge na matige gukorwo me ignorant. Another thing, poor management ya condition ici. Die kana ndauga ni nguga kaundu koru, but mathibitari maingi matikoragwo na dawa. Kana ugathie ukandikirwo dawa igakorwo iri very expensive, ndungi afford. Koguo kahuthira iria twitaga shortcuts, kunywa mithete na kubara-ini, all those things. So economy ya Kenya nayo tijego guo muno tukaga ku afford proper medication kana treatment. Thank you. Good. And toko tugicokereria na tugicokereria he handu ndaiguite wa gweta hindi wengi ukeri uhoro wa situation ya osteo igituika ati ni extreme na kuria ni thiete muno. Ndaiguite waria maundu makoraine na surgery. Ndaiguite wa gweta kaundu takau uguo na ningwendaga riu hutahutie hau nigetha utwire riria kungituika ati mundu ni aragikwo surgery kana ni arathinjwo ni kiarekwo hindi yo tondu no wega ona muthikiririe witu nake amenye ni twacokereria. Good. NCBA marakwira mbeca ciaku ni ciaku. Yes, mena mubango mareta zero monthly cost. Uguo ni kuga waiga mbeca kwao ndurirengagwo monthly fee. Waiga ngiri imwe ukamikorere ngiri imwe. Kumenya maingi ikaroha mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi o rucine tukiarauka ukundio maingi megie NCBA. Thirikari ya Murang'a ni iramwitira kigomano kia onjoria nikio Murang'a Investment Conference kiria gigatabanio Thika Greens Golf Resort tariki 13 na tariki 14 mweri wa gatandatũ. Mwerekera wa kigomano giki ni kuhingura Murang'a ta mucii wa iganda niyo Unlocking Murang'a as Industrial Hub. Muoroto ni kuha onjoria marehe mawira Murang'a na kuongerera uguni hari indo iria ikuragio guku ta iria, makorobia, bebe, maembe, kahũa na macani. Thirikari ya Murang'a ina meke kuri aigithia na onjoria ta 29 acre County Industrial and Aggregation Park kuria Zabka, Kafati, Maragwa kuria thirikari ikirete farashi ya rami na agroprocessors nome yake. Kwiyandikithia kuingira kuonania indo ciaku ona kana gutuika sponsor kana kumenya mieke igi ya onjoria cera rurenda-ini www.muranga.co.ke. I choose patterns
nimechagua Petans. Dashagura Petans. Petans My Choice Campaign. Kuma Petans Driving School. Goko Petans no kwa urathomithio a comprehensive driving skill set. Area A by Betio na soft skills ta first aid training, road safety skills, motor vehicle maintenance na traffic act orientation. Kumenya maigemegie Petans My Choice Campaign. Kuma Petans Driving School. Ikaramitabuini ya Kameme kayo kamwiki. Aikoro we hau na nwendete ngathiti ya People Daily na no wende kumithoma nguririkania riu ni uhuthiirio muno ndeto eno ni tondu ngathiti ino ni ukumithomera thiini wa thimu yaku undu mwega nigetha ukorwo ukimithomera haria hothe ungikorwo uri itha o riothe utari muhingiririe we no gutonya thiini wa thimu yaku no kamenya bururi waku uria uthiite na mbere wegari urite niguo wigwatire ngathiti ya PD hau uri kuhitukira People Daily app ukuingira haria ha Google Play Store ona kana App Store. Kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega mururi 92.3 FM Kameme kayo kamoinge Kameme kayo kamoinge na nguririkania gikoro we hau na wina kiuria na ni ukwenda kwariria ndagitari no mwaririe kuhitukira 20014 no egucokeria kiuria giaku na muthia-ini no ari tuhe namba yake nigetha ngikorwo hihi thina waku ni urabatara muonane imwe kwa imwe ni mukuhota gukionana tucokererie o ringi ndagitari na ni twakorwo tuorania uhoro wa kaundu wa gwetete hindi wengi. Yes. Wakorwo wanjuria uhoro wa arthritis igiaga gutuika well managed kana igiaga guthondekwo. Yes. Complications iria tugiaga to an extent tugatuika ni tuguthi gwiko surgery. True. Surgery iria turaria uhoro wayo ri ni uria tugaga hau hathirite hakeherio tugekira iria twitaga artificial joints kana artificial bones. Nema ne gutuikaga arthritis igiaga kuhono wega ri. Remember tugire it's wear and tear. Kureka ihende nginya rikaya guthira. Murwaru agakorwo ina a lot of pain. Kumwehereria ruo ruru ri riu niho riu tuthia tugeka kindu gitagwo replacement. A good example ni ta hip replacement na knee joint kana iru rigekirwo replacement. Involvaga ki kuria kurikite guothe gugathie gukeherio. Alright? Tugekira iria twitaga artificial joints. Kogo ni tukaga na joint njeru igekirwo thiini wa irungo riria tondu ni twehereria kuria. Kweherio fio ri riu agekirwo joint yo aka go back to the normal movement. Again ni twikaga kindu gitagwo joint fusion. Twaga gweka replacement ri ihende riria ri ributhite kana ririkite ri rikeherio tugacoka riu tukanyitithania iyo yetagwo joint fusion. Kogo icio ni advanced methods of treatment ya osteoarthritis iria irikite fio. He kiuria ndonire kiurio last time niki gitumaga tweko riu surgery icio ri still tugathie na mbere kuigua ruo angi maiguaga ni tamaraganda kana ni tamarahurwo ni spark. Nikiuria ingienda gucokia ati replacement ya joint iria ngikwo wega ri tutikoragwo na any complications but ni tuthiete cases ingi tukona makagia na complications riu ta cia kindu gitagwo numbness kuganda tumetaga ni operation nene. It's a major procedure. So in the process riria kuria kuratinio ri no kuritinio mikiha ya thakame no kuritinio nerves na haria hothe hahutio nerve netikaga time go regenerate back kana onekaga gukura ringi kogo nikyo my experience aga kuganda. Alright? Agena maugaga ni maragia na kindu gitagwo thimako yugena gikuyu wega spark kuthini o nerves ici kigeria gwethago kuria ciatinire irio ri ikigeria guhitukia information ri iga create shock effect kogo rutumiraga shock thibitari kuri ndagitari wa gwikire operation iyo umwire what is going on. Another thing no kugiaga na infection thini wa joint iyo procedure ni yakirwo wega but maybe gukagya na misalignment ya plates iria ciekirirwo thini igakuruta nyama kana ihende hakagya na infection kogo makagya na mahira thini kogo yo no thina magathi makarurwo. So ni twarora niki gitumaga surgery ekwo na complications ya surgery igiaga gukorwo ijega. Yes.
na ne ugire horo wa rheumatoid arthritis waiga muno ne ciana na atumia haya twehereirie athuri niki tondu ugire ni horo wa ukonainie na immunity. Yes, okay. Tukuroraga atiriri ni andu ariku ma affectagwo muno. So dinauga arume matigiaga thina uyu. Arume still kana ria tugaga the male gender onayo nigiaga thina wa rheumatoid arthritis. But tukamiona muno kuri atumia kana ria twitaga the female na ciana. Koguo tukiurania thina wothe ukonainie na maguru, thina wothe ukonainie na joint, mostly wendaga up rutio yaku riu ya arthritis. Yes. Okay, kiria kiu no nduike wa go diversify ninge tutigatuike ati hindi ria andu maturwo ni mahindiri ati no arthritis menayo. But remember, to define arthritis ta guturwo kwa marungo na ni hari irungo na ni hari ihindi. So guturwo kwa marungo hingo ciothe tukoragwo tugiciria uhoro wa arthritis, tugeciria neriku osteoarthritis, rheumatoid, septic arthritis kana gout arthritis. Test ni ciire twira mundu uyu ena thina uriku wa the arthritis. Na no gwete uhoro wa riu uria tungikorwo twigiturwo ni ta mahindi. A very good example ni ta ihindi ria kiero. Andu aingi nimukaga magituragwo ni mahindi ma ciero na magakorwo makiganda. Ihindi ni na kou theinie na ni hari difference ya guturwo ni ihindi na guturwo ni nyama. Nyama ni hagiaga kana ira twitaga muscle, thigh muscle. Ni hagiaga na kuhiuha kwa kiero. No ihindi na kou theinie wiguaga ni taraririana na kou theinie. Guturwo guothe kwa ta kiero ri kaingi turehagirwo ni thina uria wetagwo wa hip arthritis. Ni hari ria yetagwo nyangithu the hip joint. Ingigena arthritis kana ikorwo ndiratwara thakame wega theinie kana igina dislocation ni guturithia kuguru specifically on the thigh bone. Very good. Na heka undu agwetana ni ngukendo gicokerera muthikiriria wi haho raiga ni araturwo kana iru rimwe riake ni riraimba na ritiratura good. Nima no tugie na guturwo, I mean kuiba kwa iru na ritiratura. Woibo wokaga atia tuthie hari riu uria onset up to the end point ya thina wa marungo ma maru. Jugira iru ni rikoragwo na mahindi meri mahutanitie. Ihindi ria muthirimo na ihindi ria mahindi meri ma muthirimo na ihindi ria the thigh bone. Ni hakoragwo na kindu gitagwo the cartilage. Okay? Cartilage yo riria rianjia guthirari. Na kou theinie no kuingira kindu gitagwo bacteria ri ni tukugia na woibo. Na tutiturwo. Guturwo kuriuka hindi ria cartilage erithira riu twanjie kuhutania mahindi maria tukagia na kindu gitagwo friction. Friction yo ikurehe wear and tear, initiate ruo. Koguo no ukorwo giturwo kana ukorwo no kuiba kana ukorwo wina woibo na ukorwo wina guturwo. Kindu kingi kirehaga woibo hindira ku theinie kwagia na kindu gitagwo inflammation ni tugiaga na kindu gitagwo mai kuingira theinie wa irungo. Handu hothe hagia mai ri ni kuiba haibaga. So nikio wonaga mundu ni oka ni aruto ta syringe igiri cia mai. All right, good. Another thing no akorwo akiiba either hakorwo hena kindu gitagwo ligament sprain kana tendon tear o ku theinie wa iru riu. Yes, very good. Na ni twari horo wa iru ni riaiba na ritiratura. Haya, iru na rio ri ni riagia na ruo na ni raganda. Kuganda hingo ciothe ndaugire kura involve nerves. Ni kuri nerve iria ikoragwo ithiete theine wa maru. Nerve icio ingikorwo hihinyitwo ira tugaga nerve compression ni tukugia na kuganda kwa maru. Na riria maru maganda mundu ni rio gia na kindu gitagwo stiffness akaremwo ni guchuchuma. Tondu nerve ni yetumaga information mundu arenda gutamburukia kuguru, mundu arenda gukunja. Ya compress kuguru kuu gutinge kunjuka kana gukunjuke. Yes, kuganda. Thank you. Ntugucokereria tuko tweka tari wind up. Tondu ni ngiui arthritis to icio igiri ni njukuri ona nyingi ni tuko tukiari horo hacio no tugicoka ri
nĩ gathĩna keho na nĩ njũĩ ũyũ arũgamĩrĩire andũ aingĩ mũno na nĩkĩo ngwenda hihi ũkaria na njĩra ta njararie nĩgetha kĩũria gĩkĩ gĩtige gũikara gĩgĩcokaga tondũ nĩ kĩũria gĩcokaga mũno. Ngwĩciria athuri mũthuri nĩ maraturwo nĩ makinya mũno, nĩ marahiũha ti gũturwo kũhiũha nĩ marahiũha makinya mũno na ngũgĩcia tũgĩcokereria ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa rĩu tũkwamba kũrora nĩgetha ũgerie kwararamia kidogo kĩrĩa kĩngĩtũma tondũ kũhiũha makinya rĩ mũndũ no age kuona ta tarĩ thĩna ũcio mũnene tondũ tiruo Nitiguo. Kogo mundu ne gwikara na thina wa hiwa makinya tari ne ndanaigua andu aingi ukaigua mundu akwa need ko na thina ucio munene nditurona no ne hiuhaga makinya. Rĩu kũu nĩkuo tugire kũraria. Yes. Rĩu nĩ tũgũcoka hau nĩgetha hihi tũgerie kwaramia thina ũyũ nĩgetha mũndũ agakire na thina ũngĩtuĩka atĩ mũico nĩ kũmũcũngĩrĩria thina mũnene. Nĩ twacokereria. Na agai kuririkania uhoro wa Amka Kenya. Amka Kenya twakiuga nĩ mbere ya town ona yũkĩrĩte tugakoragwo atĩ twĩ barabara tũgĩetha ndeto tũgĩetha kĩndũ tũragĩta ng'ano iria ciĩkuo mũthenya ũcio, maũndũ marĩa me thoko-inĩ, maũndũ marĩa maragĩtrendi, ng'ano iria cigũtinda mũthenya ũcio wothe igakorwo nĩcio cirakĩarĩrĩrio. Andi tondu Amka Kenya ni kuga gukira tene mbere yawe ona yukirite no giukira ugakorwo witiari ino tugauga totavarira tu ya rucini ni njira ya kwambiriria muthenya waku. Amka Kenya ni itavarira kana ni njira ya kwambiriria muthenya kuri mukenya wothe ni o muthenya wa weekday kwambiriria thinashara nginya thaa 4 cia rucini thiini wa K24 TV. Thengiũ mũno nĩ kũhũrĩra, reke ngũhe kiugo ũtũũre ũrĩrĩire ta kothi ndũkanahande mĩigua gacĩra ga gũthiĩ kwene tondũ mũthenya ũmwe ciana ciaku no ciũrũre cigere gacĩra kau citarĩ iratũ cithecangwo nĩ mĩigua ĩyo. Handa mahũa kana ũhande macungwa cingĩkagera ho citue ikĩrĩaga. Endera andũ arĩa angĩ maũndũ mega. Kupata maodo mega kama sikiza tune yako, dial *860*389#. Ũngĩenda kũgĩa na gĩthomo kĩna kinyi na gĩtambũrĩtwo bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, wĩgiritanie na St Paul's University. Amu nĩ cukuru ĩna mũthingi mwega wa gĩkristiano. Wĩyandĩkithia wa May Intake 2025 no ũrathiĩ na mbere. Tũcerere campus-inĩ citũ nĩcio Limuru Main Campus, Nairobi Campus na Naikuru Campus, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0728669000. Rurenda rwitũ nĩ www.spu.ac.ke. Wĩgiritanie na St Paul's University, wamũkĩre cama wa gĩthomo. St Paul's University, your university of choice. Wimbo rwa ithaa rĩrĩ. Samueli waelikana wamutuma kwa jasiri witanereria maguta mauthamaki arehe
Sante na nä mä tambo-inä ya kameme kayå ka må ingä na tå kä rä kä rä ria nä tuoria ndagätarä tä kä re tu o kwararamia ndeto ä yo ya å horo å cio wa kå hiå magå rå tondå ndärona må ndå raiga ruo makinya akaiga nä medungwa shindano 3 moja kwa wiki na bado ũngĩ nake akaiga ndagĩtarĩ hiũhaga makinya mũno na ndituragwo koguo gathĩna gaka ngwĩciria na ndĩrona message ingĩ nyingĩ mũno on the same issue. Yes. Okay. Haha hena kĩndũ kĩretwo kũhĩa kana ĩrĩa tũreta burning sensation thĩinĩ wa magũrũ kũrĩa makinya-inĩ na hena kũigua ruo. Nĩ twanjia ũhoro wa kũigua ruo. Harĩ kũigua ruo nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo kadira. We call it the heel bone. Kau kaingĩ nĩko gakoragwo gakĩigua ruo. And the kind of pain tũiguaga nĩ pricking pain. Ũrakinya ũkaigua ũgĩthecwo. Kana rĩrĩa walk nĩrĩo ũraigua ũgĩthecwo. Heel bone kana ĩrĩa twĩtaga dira nĩ ĩrĩ tendency ya kũgĩa kĩndũ gĩtagwo calcaneus spur kana iria twĩtaga osteophytes. Osteophytes ikoragwo irĩ bone growth atĩ kahĩndĩ karĩa nĩ gakũrĩrĩire kahĩndĩ kangĩ igũrũ but very sharp, so wakinya thĩ rĩ gagakorwo gagĩgũtheca. Ĩyo rĩu nĩyo ĩtagwo pricking pain na nĩyo ĩkoragwo the cause ya gũturwo kwa dira. Twacokeria kĩũria kĩu. But now I want to expound further to get nĩkĩ kĩrehaga dira ĩno gũkorwo ĩkĩgĩa tũnyamũ tũu tũreta osteophytes kana iria twĩtaga heel spurs. Dira nĩrĩo ũkoragwo ũkĩhũthĩra maita maingĩ than any other part of the body. Maybe kana na dira tũciraga nĩ cirutaga wĩra ũrĩa mũingĩ mũno. Ũngĩkorwo nĩ mũndũ ũrawalk mũno rĩ no korwo rekĩra iratũ itarĩ na dira njega rĩrĩa twĩtaga the sole ĩkorwo ĩtarĩ njega rĩ kahĩndĩ karĩa nĩ kũhihinywo kahihinyagwo na kathi kahihinyĩtwo gakagĩa na kĩndũ gĩtagwo inflammation o ũrĩa ngũ explainĩte harĩa mbere mwĩrĩ ũkadetect atĩ kahĩndĩ karĩa nĩ kanjia kũrwara. So what the body does, it depositaga much of calcium thĩinĩ wa harĩa harahihinywo. Calcium wĩra wayo nĩ gũtũbomera mahĩndĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ, koguo hakagĩa na extra bone growth nĩ tondũ too much calcium nĩ atuĩka deposited harĩa kadira-inĩ karĩa tũkagĩa rĩu tũreta osteophytes ikarehe rĩu ruo rũu. Ũngĩ nake nĩ auga we nĩ kũhĩa ahĩaga magũrũ ĩrĩa twĩtaga burning sensation. Ũraigua magũrũ mau nĩ ta marakana makinya kũrĩa thĩ, kwĩ angĩ nginya nĩ gũkũ nyarĩrĩ-inĩ na angĩ rĩu no kũrĩa makinya-inĩ. Whichever part it is na nĩ kũhĩa arahĩa rĩ ĩrĩa tũreta burning sensation rĩ the thing tũkoragwo kwere muno nĩ iria twĩtaga peripheral nerves. Nerves cia kũrĩa thĩ rĩ nĩ ciatuĩka damage kana nĩ ciatuĩka cia gũthũka. One ya gũthũka nĩ ĩrĩa tugaga nerve compression. Nerve supply ya magũrũ rĩ yumĩte o mũgongo-inĩ ũrĩa twĩtaga the salaba sacral region harĩa tũhagĩra mũcibi. Nerves icio igaikũrũka nginya kũrĩa magũrũ-inĩ. Nerve no ĩkorwo ĩcompresseirwo kũrĩa igũrũ and that now gives me topic ya next week. Gũturwo kwa mũgongo na ũrĩa gũturithagia magũrũ magatuĩka ma kũhĩa. So ĩngĩkorwo ĩcompresseirwo kũrĩa mũgongo-inĩ kũrĩa twĩtaga the disc na the lumbar region rĩ nĩ tũkũgĩa na kũhĩa kwa magũrũ. No angĩkorwo nĩ kũrĩa thĩ biũ rĩ nĩ twĩciragia mũndũ ũyũ no akorwo na mũrimũ wa cukari tondũ andũ aingĩ nĩ makoragwo mena mũrimũ wa cukari na tugaga cukari nĩ rĩrĩa twagĩa na high levels of glucose thĩinĩ wa thakame ĩgatuĩka toxins kĩrĩa ĩthũkagia nĩ iria twĩtaga peripheral nerves na nĩ ta cia kũrĩa magũrũ-inĩ. Koguo no ũkorwo wĩna mũrimũ ũngĩ ũragũthũkĩria nerve na ndaheana very good example ya mũrimũ ta wa cukari. Another thing, kũrĩa thĩ nĩ kũrĩ kanyamũ getagwo karwambo getagwo the fascia. Nĩko gakoragwo kanyitithanĩtie ikinya rĩkoragwo na joint ithatũ nĩgetha rĩnyitane nĩ tũkoragwo na karwambo twĩtaga the fascia. Fascia ĩyo ũngĩkorwo wĩna kũgũrũ kũrĩa twĩtaga the flat foot nonaga andũ arĩa makinyaga thĩ akamanda thĩ ndarĩ ka arc karĩa nĩ tũgĩaga na strain kana overstretch karĩa karetwo the fascia. Tũkagĩa na condition twĩtaga plantar fasciitis, one of it ĩga present na burning sensation. Athuri nĩo me thĩna wa kũhĩa magũrũ mũno. Uric acid ĩngĩkorwo ĩ nyingĩ nĩ tũrehaga side effect ya gũkorwo tũkĩhĩa magũrũ na tugaga uric acid kaingĩ nĩ yonekaga harĩ ũnyui wa njohi na kũrĩa iria twĩtaga red meat na ndinaingĩrĩra njohi kana red meat no ũngĩrĩa in excess ĩtũheaga byproduct ya kĩndũ gĩtagwo uric acid gĩgathiĩ kũrĩa magũrũ-inĩ tũkagĩa na thĩna wa kũhĩahĩa. Nĩkĩonaga he kandawa maheagwo getagwo purine. Arũme aingĩ nĩ makoragwo makoĩ makoragwo nako mũhuko aigua hĩa agakameria kũhĩa
kuria gugathira tondu ni gathiaga ndawa yo itagwo allopurinol ni gathiaga ruga kanina uric acid iria gucinaga kuhia kuria gugatuika kwa guthira another cause erehaga thina uyu wa kuhia kwa maguru ri ni thina twitaga wa venous insufficiency ati thakame ndiracera wega kuria kwa maguru thakame kwaga gucera ni undu wa maundu meri either korwo nduri na thakame ya kuigana na andu aingi matimenyaga dalili cia thakame ngikorwo itari njiganu thiini wa meri uguo ni ngumera nigetha magakorwo makirora thakame korwo ndiracera wega tondu ti njiganu kana ikorwo mikihe iria twaraga thakame ri na muno ni iria cokagia thakame na rugongo iria twitaga the veins ri ni hingarite high levels of cholesterol no ikorwo ikihinga mikihe iria thakame kaga gucoka na rugongo mansa mwigititiria haha kwaga thakame ya kuigana ri condition iyo tumitaga anemia thakame yaga kuigana kuria ri maguru mari ona ni kuira mairaga makahia tondu twina anemia so different disease conditions no ikorwo ikirehe thina uyu wa kuhia kwa maguru so no wega mundu urahia maguru agathia kona ndagitari agakorwo ena time ya kuigana akamenya niki kirarehe agathondeka thank you no akigwa ni njui wenzako ara maima na kiuria kiu ni mataukirwo wega ndagitari ni atariria wega ndagitari tuhe namba okay Rachel Ngugete njitagwo Ann Kamunge ndagitari ukoragwo guku Nairobi ngithondeka mathina ma mahindi so ne thondekanagira guku Nairobi na kundu gwitagwo Thika kuria ngaroka rucio mundu ngienda twaranirio horo wa thina wa mahindi namba yakwa ya thimu ni 0721902613 demashokere rege 0721902613 na rusho gakoro ndithika asante sana no kigena weekend njega yes na utungata mwega kwe muingi wa bururi asante sana thank you very much thank you too